food. Yes. Staple food. Maundu mau twa mathoma thiini wa was it home science or it was what? It was it GHCRE or it was one of the GSC. No aga science kana home science. Ne science. How no other mari staple food. Aje to githomo horo wa community ziri. No aragia what is the staple food of the Gikuyu? Mukauga githeri. You see, Haiti is staple food. Chatukana is Western and predominantly Luo Nyanza. Not only Chatukina staple food in practically every homestead. Sembe. Sembe. Yes. Sembe negima. Yes. Ukile paso ineo kuna sembe. Sembe ni sembe. Sembe negima. Ugali. Na kijaru eta wo kuon. Kuon. Eta wo kuon. Na kibariu eta ko obusuma. Ate ouma. Obusuma. Obusuma. Ekuita go gima. Yes. Ari akuria poanire. Ema metaga ate. There's a name they call it. Na go gutiende to gima. Ko gima timono ko musere. Papa patugali hapa. Pata kwa kibarua kigumu. Naona ugima nayo ri. It has its intrigues. Dwe gima nere molugi na mulugire. Depending on the size and the intended purpose. Yes. And the quality of maize flour. Yes. Quality of the corn flour. Sifted maize flour. Yes. The corn mulugera wa gima ya githei no yo mukonyore. Iwa bagiti wa grade 1. Sifted. Yes. Na ni kuri mulugera wa gima ya andu anini na ya andu aingi. Yes. Na ni gukiri the different mediums of cooking ugelai. Athungu mamita ugelai. Ugelai. Yes. Na munengima. Yes. Na mwana wa mumbaruhi ari amenya ngo ne uthie thukuru na murire wa ngima. Aga gudio arume ehio na kumba kumbere. Miameka ni mukinyu. Kira ni mozi BC. Niagone no Kenya na thie thukuru. Yes. Na kuria Western ri ngima iruagwo igiri ya bamĩrĩ na ya riu thoguo. Mũthuri arugagĩrwo ngima yake kando. Yake kando thuburia kando. Neko yakuhe kuigana neno ya bamĩrĩ. We na muiretu wa wira twandikite wetagwo Eliza. Uria wateithagia riu uyitungata thuite munini. Yes. O karia mbere ugu arugire ngima ici igiri. Jackie muria hii ugali ni nani? Shinia mche. Kimoja hii yote akija ai ini ukali kitoko kukali ya mwanaume unasema ini kufa. Ini ukali mimi napomoa kwanza kabla nikule. Ndio yorona no mireire na thiko ithatu. Thiko ithatu kana tumire ithuothe. Na ne ngima ya mbaru ya rinde kumbogota ya ikuyu. Ni ya ikuyu rimwe no umugire ukoragwo thi. Nego ritha thuburia egakurumanio. Omakumbaga ekanyito ekaigwo egakuneko. Ukineo riu ne kali makahoreri. Umuciana fana kule ukali yake peke yake. Unafaa unalima choko ya kilo moja. Si niona tafuta pesa hapa. Ujari ayo kitana wake. No ngima nayo ri. Nikore ngima ya ndweri. Korogera mundu hindi aba you know when you're just the two of you. Ngima ka gatire stress. Ne uti mundu tangiruga. Mundu othe uyu kuruga. Neguo. Na ngime yo ni returns ki mukuro.
ngima yajagia kugraduate kugĩa mũkũro yakinya andũ kumana ĩyo rĩu mũkũro nĩ ũkũgoma na thaburia mũkũro no ya kanini ona thuburia ndĩtinda ĩkĩheo maĩ maingĩ aca yes na iretu aingĩ especially the young lasses and after they get married immediately matithiranagia ngima ĩkĩrĩte andũ atatũ ithirane wega no rĩu akwĩra nigeuzi Nukire leo ngima ya andũ kuma na 5 that is now where a man is needed yes ona mũgĩthie handũ ri mwacemani ũgũtuĩke nĩ mũkũruga kĩnyama ũguo na maũndũ mau mecama mũno kwanja irio ici cia kũruga ũguo mĩtobokio yes ũtuĩke nĩ mũgũra nyama kilo 6 nĩ gũkorwo kũĩkaine ngima mũkũne kĩhara ũcio ngima ithe wariganire ũcio mamũne ngima ũhoro ũcio nĩ atia ũhoro ũcio twĩtiki yes na andũ tacio thuri tacio rĩ muona atigana na bethi ti mũkamenya ĩyo ngima ĩgũkimwo ona wamĩkũmbĩte wakĩmĩrũma ena kĩmũiko akamĩkima ũkaigua nginya nĩ ngima he ũrĩa ĩbatiĩ kũnunga ĩkikimu yes na harĩ ũrĩa nungaga rĩu yahĩa yes na kwĩ andũ matahĩithagia ngima meciragia ngima no bata nĩ iguane mũtu yusi he kũruga ngima na ngasi he kũruga ngima na ngũ na makara na thitobu no ĩgũtange thitobu no ĩgũtange no ĩng'aũre thitobu kĩgeria gũkima kwanja thitobu ĩrĩa ĩtarĩ stand yes ĩrũgamagia ĩiki nĩ gũkũgia ona riko rĩrĩa mahiga matatũ rĩ nayo nĩ rĩbataga expertise tondũ ĩtindaga ĩgĩkurumana Umeje no nginya wambe make rĩrĩ ihiga rĩrĩa twaugire nĩrĩo rĩkoragwo rĩ movable rĩrĩa rĩu rĩkoragwo rĩu detachable rĩu no nginya ũrĩ make na he handũ rĩrĩtega na kũgũrũ wega biũ na kũrĩ andũ angĩ nao marĩ anini rĩ wĩra wao aruga ngima rĩ ngima ya ta andũ erĩ yaitĩkaga mĩena acio nĩo manangaga resources cia thirikari nĩ aitangi Mundu ngimuguo na nĩ mamenya kwanja taru arĩa metagwo cooks a high school nĩ mathimaga makamenya arutwo nĩ magana mana ngima yako mĩthonga nginya ĩkinyanĩre na ĩkamenya nginya gũthima mũtu na maĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩaga ngima na ngima rĩ and I say this without fear of contradiction arugi arĩa a ngima a ũma nĩ arũme very true na nikio ngima ya mbuci rĩ wĩigua ĩgĩcama kĩũndũ kĩho kwanja amenyitaga akamba kamĩgũtha rũhĩ mũgũtha rũhĩ mwena acoka gathima rũhĩ rũmwe akarehe kahiũ ziaka akaigĩrĩra thani ĩno ya ibati acoka akareke kangĩ kani ga kũ extend ya rahe na ndiyo mathimaga atĩa yes nĩ amenya nginya mũtu ũmwe ũbatiĩ kũrĩo nĩ andũ aigana ya ndarĩ na mũkawa nĩ ndamenyaga gakanini kauma kĩndũ ngima 10 na no mwakwa she spread kĩũndũ kĩho mũndũ ndakone ĩni nĩwe kuona nĩ psychological kũrĩ andũ mambaga kũnegena areherwo tu ngima mani mwarehe nini mũno na nĩ ngima he mũrengere kwanja ya mbucĩrĩ he mũrengere wĩtagwo rĩrĩ concave ũcio nĩ ũrĩkũ concave nĩ rĩrĩ he thani ĩho ũrũmaga nayo ĩno ũrũmagwo na thani no mwaka ũrũme ihane ta yathigĩrio rũrĩ hua nĩgetha waigĩrĩra rĩ ihane ta arĩ nyimbu no hau rungu nĩ vacuum rĩu kwa andũ moyaga makauga nĩ nyimbu haha igũrũ no haha rungu rĩ nĩ karabati lakini wacha ugali hizo ugali ngima nĩ ngima ithaa mũgwanja na 48